Oka. Ogera gakiki hapo. Mwana witũ reke ngũhe cia mĩkũrũ tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici ũngĩtuona twĩhakĩte marangi no wĩcirie atĩ we nĩ wagĩa mwene wenda mwaki na mbeca tũtitigagia ũkarwai mwana witũ gũre kĩndũ ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni tigana tuo mwana witũ rora gwaku tũmĩkũrũ tũmĩkũrũ rora twana kũhorera tũmĩkũrũ tigana tuo mwana witũ rora gwaku ithuĩ tũrenda stanza ĩrĩa ya gwĩkĩra gĩ-t-shirt nĩwona tũrenda stanza ya gĩ-t-shirt kĩu ekerea tahũra bicori tahũra bicori ngaringĩte gwaku mũkagume na cati ya tano tena na hingũra mũrango agathiĩ ta ndege cokera matinaigua andũ acio matira understand ũrenda kuga tahũra bicori ngaringĩte gwaku mũkagume na cati ya tano tena cianaki ino ũrĩa ũingĩrĩte gwa kairĩtu aca we ndũkarũgara-inĩ ona ĩmwe tũrenda kũnyita wega nĩ ũndũ wa TikTok tahũra bicori ngaringĩte gwaku mũkagume na cati ya tano tena na hingũra mũrango agathiĩ ta ndege mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa woima na ũrĩa ũingĩrĩte gwa kairĩtu ũkahagonokerwo pore kwa kazi na korwo nowe ũrĩrĩ naguo tũmacuka nĩ hwaiti mũkagua ũrathi mũkamĩikia rungu atĩ tũmĩkũrũ rora twana kũhorera tũmĩkũrũ tigana tuo mwana witũ rora gwaku atĩ gwa kairĩtu macuka nĩ hwaiti gwaku nĩ haburoni citarora mahũraga naki mũtumia ũkahingũra ihenya kubukubukubukubu ekĩrĩte gĩ-t-shirt kĩhokera iruta wa acoka agathiĩ ta mbomu ahingũra mũkore ũrĩrĩ umako kanunĩte ĩndo papa njagiri tũmĩkũrũ rora twana kũhorera tũmĩkũrũ tigana tuo mwana witũ rora gwaku tigana tuo mwana witũ rora gwaku atĩ mũtumia wakwa wokagĩte gĩ-t-shirt kĩoga saizi ngĩra aukamũkoro ĩrĩ ũkũmwĩra kũrĩa nĩ ũrĩrĩ nginya ti mwane gacoka ũgathiĩ handũ hangĩ mwakora ũhũrĩtwo nginya bathi ũrĩa niĩ kana nĩ bathi ũkĩhũragwo niĩ kana nĩ worauga-ĩ Wanjikũ wa Sun City 5 tena